Jirere tugerete njega ya gutigire ati ni kwagia na wigirereki no mitino ni yathira farafara na gutindo marakua mitino ni ya farafara kwa hana tia mundu gwitwo kiarie ni kwega biyo uhoro waku ni mwega biyo karibu sana guko gwitwo asante sana na ni nyenda nginya kwamba kumenya nginya mundu ko nigetha riri ni kure ongarite ri namba ni ya muici kana menya niki arugamagirira kwa ndiko gwitwo reke tuge jiareirwo itura ria Ngongu ndi mutukanu athaina gikuyu ni ndatukanitio we no ndoka fi no riu njikaraga Ruiru riu ri ni kiwikaga reke njuge ndi mundu wa biashara no riu currently tikiri bara mawira ma bara farafara-ini wiki ni chairman wa Road Safety Association of Kenya. Road Safety Association of Kenya. Road Safety Association of Kenya. Na Road Safety Association of Kenya yapo miwa hidi ya mishuke. Ya kwa na maudu maritu. Tuliteidiri umuno ni mishuke. Negeda tumeform. Negeda akienda kunyita makabu ni maria. Maria mega tu. Maria magode kaga gari. Maria magode kaga bara. Makabu ni maria mode marutaga wira. Dini wa bururi wito wa Kenya. Awe wito giga niyo anyiti itemi dini wa ukuria wa bururi wito. Yes. Farafara cia Kenya cia tigire tari githijiro. Muri Road Safety Association muramba kuga atia muramba kwira andara mahutitire mitino no yonekete atia. Mbere ni kwamba kurutara biradi citu kuriyo. Tondu niki hakinene muno thikuinya andu 80 makuite na thikuinya na mabura-ini mathigo kwikiambiriria tutire twakorwo na mwaka ungi muritu toyu tondu ona miakere yothe tutugatugwita uhoro wa December ikuitia bagiriria hau ciambiriria twambagiriria twoka mweri 19 guthiunguriria andu marathie riu mambiriria guthie biu na riu ni tuonete ta ciambiriirie tene muno na ni undu wina kiha ndioragia tiri gutiri tugoka tukoro tutiri na iku farafara-ini gutiri undu murito na ndenda gukwira undu ucio ni muhuthu tondu TV wa mbere gukorwo na maundu maya ni twari na bururi wetagwo Sweden andu makuaga 4,000 o mwaka na riria maikarire thi honge ciothe ikinyitana wega ni turonire mwaka uri urathirire marari kuma 4,000 marari na ikuo 600 andu 600 ma 20 kindu ukona atiri kugu maundu maya no mahoteke andu othe manginyitana na andu othe metikire kuruta wira uria wagirire kurutwo tareke tukari uhoro wa mitaratara kuma hindi ya mishoke nginagia riu ni turathie na njira ya yagirire ni turathie tugikuraga reke tuge kuma hindi ya mishoke tondu ungiririkana hindi ya mishoke ikuo ni ciakinyite ni cianjitie gukinya 3,500 na mishoke oka aigira cia ikurukire ikuo 1,700 nuthu akihota guikurukia na tuge mishoki na ni turatugaga muno ti mishoki wa ikurukirie ni maundu maria ekirire mitaratara iri ekirire no uri anyitanire na andu niyo yatumire ikuo ici cikuruke uguo monete cia ikuruka tondu ti mishoki warutaga wira ni andu othe manyitanire na magitikira kuga mitino no nginya thie barabara-ini citu cia Kenya uguo ni kuga ati mutongoria uri utongoragia uhoro uyu ni akoragwo ena bata muno tondu ni ukuona hindi yo ya mishuki ura maundu mekikire tondu mishuki ni ahotire kunyita bodies ciothe na nikio twahotire gwiform ni ahotire kunyita andu matatu ni ahotete kuingira nginya bodaboda-ini ni ahotete kuingira kuria thia maguru na maundu makiambiriria gucenjia Treke tuyorie riu eno twitaga Road Safety Association yacoka ya ciara NTSA niyo mwatikirire nginya ni gwathondekwo NTSA riria twambiriirie wira uyu ni hakinyi handu tondu twaturaga na TLB wira wayo yakoragwo ya kurora matatu tukigia na mathina mari manene muno ni undu wa ngari ici nene rori tondu citiari ada TLB koguo ni twambiriirie kwandikira thirikari marua matuthondekere body uria mabururi mangi mahana ni twamaheaga mihano na Britain tukamahe mfano na Nigeria tukamera mathondekete body imwe ihotaga gukorwo ikinyita body ciothe nigetha ihote kurora maundu mothe maria makonainie na mitino na maundu ma barabara nikio giatumire ni wari wira murito ku insist ginya NTSA form NTSA yathondekwo mitino tarathira bara reke tuge na ni gwenda andu mamenye ati hindi no NTSA irafomagwo ikuirari iguru muno
kuma NTSA okay turakoragwo na mĩcokia atigĩte ngiri ĩmwe na magana atigire ngiri ĩmwe na magana mũgwanja ehera maũndũ magĩcenjia na gũgĩcenjia gũgĩthũka mũno makĩria na tũgĩcoka o figa-inĩ ĩrĩa twarĩ tũgĩcoka figa-inĩ ĩyo rĩrĩa NTSA yafomirwo nĩ tuonire nĩ kwanjĩrĩria kũreduce tondũ nĩ tuokire ngiri 3 na mwaka ũyũ ũngĩ nonio marakinyĩte ngiri 2 na magana 8 reke tuge ĩkoragwo ĩgĩcenjia o mwaka nĩ tuonete ũcenjia mũnini na mwaka ũyũ nĩ tũrona gatatũ gũkorwo twĩna ũcenjia mũnene mũno tiga nĩ maũndũ maya marambĩrĩirie kumĩra na marambĩrĩria kumĩra tene na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ NTSA hĩndĩ ĩrĩa yafomirwo NTSA wĩra wao nĩ kũnyitana na bodies ciothe iria cikoragwo cikĩarĩrĩria ũhoro wa barabara na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra enforcement barabara na nĩ tũĩ NTSA yafomwo nĩ kwarĩ na thĩna tondũ matiarĩ na thigari ciao cia gũthiĩ barabara mahũthagĩra borithi cia traffic koguo nĩ hagĩire na njatũkano gatagatĩ ga thigari cia traffic na NTSA na nĩkĩo ũrona nĩ o ũguo tũrĩ association tũkoretwo tũkĩrũa na tũkarĩrĩria na nginya NTSA makĩambĩrĩria kũnengerwo thigari ciao ũguo nĩ kuga ũmũthĩ ũyũ NTSA mena thigari ciao barabara arĩa matirĩinĩtwo ũhoro wa traffic handũ ha matwarwo mwena wa traffic magatwarwo mwena wa NTSA tuonete o mwaka thigari ikiuma NTSA nĩ raheo nguvu igana na ya thigari nigetha mahote kũruta wĩra wao kũndũ guothe thigari cia traffic citikoragwo cinĩinĩtwo nĩ tũkoragwo tũkĩmanage tondũ ona marutaga wĩra o ũmwe na enforcement ĩgathiĩ na mbere NTSA ĩgakorwo ĩrũgamĩrĩire mwena ũcio na thigari cia traffic tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga kũrĩ ikuũ ciĩkĩkaga thigari icio nĩ cithiaga gũkua andũ acio kũmatwara mocarĩ kwĩ wĩra mũingĩ mũno borithi marutaga borithi nĩ marĩ wĩra mũingĩ mũno no Kenya tũtiendaga kuona wĩra ũcio wa borithi no rĩu ithuĩ tũkoretwo twĩ barabara nĩ tũĩ atĩ borithi nĩ marutaga wĩra mũnene ikuũ iria nyingĩ ndĩrona ironeka mabarabara-inĩ ma highway nĩkĩ gĩtũmaga borithi makorwo magĩconcentrate Nairobi handũ hana kũrĩa highway tondũ kwa andũ marakua mũno reke tuge ona ti atĩ highway as such reke tuge ikuũ nyingĩ ironekana ũtukũ tiga gĩkĩ kĩronekire mũthenya no ikuũ nyingĩ andũ arĩa makuĩte maronekana ũtukũ ũguo nĩ kuga mathaa ma ũtukũ nĩ kũgĩte na lapse ya gũkorwo thigari itirĩ barabara mathaa ma ũtukũ nĩ marathiĩ kũhurũka andũ makĩhurũka ĩyo nĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe arabu ikuũ nyingĩ ironekera black spot-inĩ citũ cia Kenya andũ aingĩ marakuĩra black spot-inĩ black spot nĩ harĩa Akenya metĩkĩrire na tũgĩtĩkĩra atĩ haha andũ nĩ makuagĩra na tũgĩtĩkĩra na tũkĩaga gũikara thĩ twĩyũrie tũmĩtaga black spot nĩkĩ yetwo black spot nĩkĩ gĩatũma ithuĩ twĩtĩkĩre yetwo black spot ĩ tondũ twagĩrĩirwo kũũria nĩkĩ kĩratũma handũ haha andũ makuĩre angĩkorwo nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa barabara nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na section nĩ nyingĩ no section ici ciothe irũgamĩrĩirwo nĩ ministry ya transport ithuĩ twĩ rungu Ministry of Transport NTSA me rungu Ministry of Transport wona woya Kenha me rungu rwa Ministry ya Transport no othe marutaga o kĩrĩa nĩ kĩrĩ wĩra wa ũrĩa marutaga tarĩu wĩra wa barabara nĩ wa Kenha gwaka barabara nĩ Kenha black spot andũ makuĩra andũ arĩa magĩrĩirwo kũũrio kĩũria nĩ Kenha tondũ hakuĩra andũ ũmũthĩ angĩ makua rũciũ na black spot citũ andũ makuire gũkuĩra kuo tene nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ rĩu nĩ tũronire nĩ maranjia kuoya makinya nĩ ũndũ wa Salga nĩ maraigire nĩ megwĩkĩra cikorwo ci barabara igĩrĩ no ithuĩ tũrĩ association nĩ tũraiga wĩra ũcio nĩ mũnini mũno tondũ twĩna black spot 96 harĩa andũ makuagĩra koguo ithuĩ tũraiga ciothe 96 cimenywo ũrĩa ikwenda gwĩkwo tondũ ti ciothe irenda gũthondekerwo barabara nyingĩ kũrĩ irenda handũ hore ihũrĩte kĩrĩa ĩigwo ĩthiĩ straight ũhoro wa black spot ũthire kuma hau koguo nĩ tũrenda kweheria black spot thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ tũrenda andũ matige gwĩtĩkĩra atĩ handũ hana no nginya andũ makuire aca reke ndĩũrie niĩ ndĩrona thĩna ngona mũnene ona ti ũhoro wa policy kana mĩtaratara ĩrĩa gũthondekwo nĩ attitude ya Kenya menayo attitude ĩkoragwo kĩndũ kĩmwe tondũ tarĩu niĩ nĩ ngũkwĩra attitude itũ nĩ njũru mũno twarĩgire gũtĩa watho na ũndũ wa mbere watho wa traffic nduoyagwo tarĩ watho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na watho wa traffic nĩ watho wa barabara twagwĩta watho wa traffic
traffic rules tukoragwo tukiaria uhoro wa watho wa barabara mawatho maya mangi mothe nitumekagirira na tukoya mari maundu twetigirite tondu ni oi ndungiruta haro ndungikatea ni ugutwarwo borithi ni ukuohwo no watho wa traffic tutire twawikirira turi a Kenya na hindia tugikirira mawatho ma traffic hindio niguo mitino igathira ni tondu thaici ona mundu na mawatho maya twina mawatho maingi muno ona gutiri bururi wi mawatho maingi toyo witu no mawatho maya ri ni tumekagirira ni tondu ni wamenya tari kwina watho kwirite ndukanywe ngari no twarithie ndukanywe joyi no twarithie ngari no ukona mundu ni aranywa akanyitwo agathi igotini akaruta fine na rucio kamukora ekiravu agitheka ni ararekirio mawatho maitu ti mega reke tuki horo wa public service ngari cia matatu ngari cia matatu ni twaragwo muno na ndigo gotondo ndikuagwo nicio no andu matatu ni tamakoro me iguru ria watho ona ngithi ukore ginya taru urugamaga handu ukirugama handu hena matawa urugamne matawa makire atira ikuhurira honi atira urugamia matawa ki makigaga andu amaika na kurumana wa mwira reke tuge maundu macio mariho na ni tumoi na ni kuri wa mwemena maundu macio no muthi ni kwenda gukwira ati angikorwo twina driver experience thini wa Kenya ni amatatu na ngukwira ogwo tondu ni namba iroiga mwaka uri urathirire ngari cia personal ni iroragite andu aingi gukira ngari cia matatu no mahingici tone ate matatu ngo gutikaga reke twarie haria uhoro ri andu a ngari cia personal ni mareka mitino mingi muno tondu no tukura kora ngari ni mitino ni igite muno ya ngari cia personal gukira matatu tukoragwo tukimikirira mawatho maritu tondu ikoragwo ikuite andu aingi mutino wa matatu wekika ni andu aingi makuaga no personal iri roraga andu eri atatu ana mutitangathagwo ndearagio no tugiuka mwisho wa mwaka urakora andu ari aingi makuite ni acio omwe eri atatu mekite mitino ya personal cars koguo reke tugie atiriri utereva thini wa Kenya na ona tugithi personal kana tugithi kwi driver uyu wa matatu kiuria kiria twagirwo kuyuria ni atiriri ndigitho twike driver thini wa bururi wa Kenya ri urumagirira mitaratara iriku ni cukuru citu cihana atia bururi uyu wina maundu maingi muno marenda kuigwo raini na ndreiga andu na kiria kiagirwo gutuiga raini ri ni Ministry of Transport tondu yo yagirwo kunyita maundu macio nigetha tukamenya ginya mundu uria uraneo license ne aneo license yo amenyete mawatho ma barabara no ru license irarehwo nyumba kwa mundu nikio rona ginya na ndirareherwo ro dereva wa matatu irareherwo mundu wothe urenda kugia na license na nikio rona mitino ingihite tondu tutiambite ku regulate cukuru citu twagirwo kurona proper regulations ati uria mundu arathomithio githumo otore wonaga cukuru cihana cia bururi ati mundu mwana kira muraikarira ni kimwe muraikarira mundu wi Mombatha na mundu wi Githumo maraikagira rio giki uguo noguo kwagirire no ru Kenya gwatwikire wagura ngari cia kuithano no wambiriria biashara ukambiriria kuvundithia andu ngari ona mundu uravundithia andu ngari ona ake mwenyewe ndoi gutwara ngari na twikite na tukageria turi association tugathiginya macukuru mamwe urera aria maravundithania oe uria uyu andu mavundithagio na metha ugakora mwarimu instructor ndangihota gutwarira ngari metha-ini ukayuria atiriri mundu uyu ukakuvundithia avundithio ki kiria twaruta macukuru-ini niki kiria twarehe barabara-ini niki twarehe ikuotheri thini wa barabara citu horo wa corruption tutigera kuurira reke tuge na ni gwenda kwaria haha muno tondu tariu tukiaria uhoro wa barabara na ona ije kuria ukujira gutiri andu corrupt ta thigari na gutiri andu corrupt ta NTSA ni maro ya mbeca na gwenda andikirwo haha gutiri andu corrupt no andu matiuragia atiriri yale matwaragwo igoti-ini ri corruption ihare igoti-ini andu matiuragia ni andu ingi muno matwaragwo igoti-ini no matiri mona jaji thigari icio nicio ya mundu wewe muthigari no wanyita mundu ni wa mutwara igoti-ini wa mutwara akone jaji ndanona jaji mbeca ni ciario ona korona wena ni wira uraruta na wi Mukenya wa kawaida ri next rucio gwika atia ukwaga kuoya niki handu hotware haria reke tugi atiriri
ma wona twaje kwa horo wa corruption reke ituhutie corruption nginya haria iguru obicine iria cia iguru nitutige gukaga haha thi hari yo thigari ici cia kawaida tondu acio ni tuonaga magika corruption ucio rahe ciringi 50 acio ni yo tumurikaga na acio no manyitagwo corruption no ndakwira corruption nginya in the ministry itself ya transport corruption andu a corruption magitonya thiini wa ministry yo nimekuma na andu megukorwo mahiavute wona maigira magotini nimekuvuta andu na hau niho tukahota kunina corruption no uyu uranengirwo ciringi 50 tondu icio tukorwo turorete muno na njuke igwiri undu umwe na ni ndenda kwira andu a matatu tondu hingo ciothe mundu wa matatu athi hari araiga tuikaga mitino ni undu wa corruption tuikaga mitino ni undu wa corruption uhakanaga tondu ngari yaku ti njega angikorwo ni urumiririe watho wa barabara gutiri hindi unginengera muthigari ona ciringi imwe gutiri hindi muthigari angikora urumirire mawatho mothe acoke akwire rehe mbeca agwitagia mbeca icio tondu ni unite watho wa barabara reke turumirire watho wa barabara corruption iguka yeheretie na tutikagwe toro wa corruption na iyo niyo haro ya Road Safety Association tutige kuigwatagia na corruption iyo ratuma turage andu we wina mataturi tarumirira watho ujire muthigari iri agwitiria mbeca ki na ni urumirire watho ngari yaku ni njega nori urakora driver cia matatu na ndiguga na niguga tondu uri ndu wiho ni kwagire watho ngari yothe ya matatu ithie na speed ya 80 ni mekirire speed governor ni marutite we wathi kuruta speed governor eo ni getho thiage kuhaka muthigari barabara ugacoka ukaiga ni corruption ya muthigari we ni we wina corruption ile yanene thio tondu korona watiga governor eo ikare hau ngari ni ngari yaku ona ni gwikara matuko maingi no rireka mutino ri niguo turona makenjia gukaya ukimuria governor ikuri ego wake nyumba ni amitwarire nyumba ukiuria no gacoka ugakora tondu ni aratengeria ngari ri akora muthigari ri etio kindu ri akaneana ugacoka igua kiuga thigari cina corruption reke turumirire watho corruption eherie ewi kabarabara-ini kenguthomerera uria andu marakwira nona aria nguthikiririe na ndiraria muno NTSA na mubango mwega no thina ni aria marutaga wira ucio tondu Kenyans metikitie ungiandikwo ga control barabara ni watonga Kenya Police being the worst. Haya, secondly, githomo kia driving kihanaga wana wa gukia ndoro o mundu amenya kururumia ngari akahakana through driving school akaheo license kai shukuri sistagi na gro ministry ya education inyorokio ni matiangi na kurumirira mitaratara ya githomo reke nyambe njokerio uyu wa mbere no yo wali aciuri ici cieri tagwo ndegwa PG ndegwa reke ngwire ithuĩ enyewe a Kenya no ithuĩ tũngĩnina corruption tũtige gũtinda tũkĩrora thigari iria iheirwo wĩra korwo no ũririkane ũcoke na thutha hĩndĩ ya mĩcũkĩ rĩrĩa mĩcũkĩ ĩkĩrire watho rĩ nginya mũthigari aneagwo mbeca andũ makaima ngari makoya mbeca icio he mũthigari ũcio tondu makamũria waneo mbeca ciake muthigari agakorwo ndai nondu wa kuga ngari cindi ya mĩcũkĩ cia rugamagio igakorwo ina mĩcibi ina governor driver bica ya driver haria uniform enayo ngari ikarekererie thii corruption ni ithuĩ a Kenya tũkũnina ni tũtige gũturana rwĩmbo rũrũ rwa corruption na andũ no gũkua marakua o tũkiugaga corruption ni ngũmwĩra atiriri we mwenyewe angĩheo wĩra ũcio aigwo barabara ũyũ turaria ũhoro wake kana waria no ajira twenda gwa PG umuthi ungiheo wira wa barabara uthi urugame barabara ukuri gutiri ngari ina mahitia ndungiuma hau na ciringi ona emo na dada ukuri guhoro wa PG tondu ndungitia mundu mbeca na ndari na mahitia ekite no PG ungithi ukore barabara ngari ciothe no mahitia ireka ndungihota kurekereria ciothe mbeca ni ukuma ya PG ni ndakwira atiriri ngorie bana kiari no mucoke gitwagire Kenya reke tutige kuria kiuria kiu ni kiuria kiritu muno na reke tutige kuria mĩcũkĩ wika tabiuria tiriri twina CS aigana thiini wa Kenya aria mahetwo wira ni muthamaki wa bururi ni aigana ni turaigwa umuthi turaria uhoro wa Matiang'i education ni yagirire umuthi aciari makenete muno matigucoka kugura mabuku ona aciari matiramenyaga mabuku ni maraiyagwo no ni gukorwo na muruti mwega wa wira he kiugo mugikuyo igire na sorry dake gweta mundu ndakaige ni kurumana ndirarumana ndugiga ngui gwaku icoke utuike ni uriumaga gukuga iyo ucio horo no wagira the same thing andu aya ni marikitie kuheo wira no matiraruta wira Matiang'i ni aingĩ muno Kenya mĩcũkĩ ni aingĩ muno Kenya turekoya muthamaki wa bururi
ahe performance andu aria mararuta wira tikumenyana andu aria maroka kuruta wira nigetha atige legacy njega to taru legacy ya githomo iyo irathie na Jubilee direct wira mwega arutite wira wa varavara ni atunegere CS mwega CS uroka kuruta wira kurutira a Kenya wira Kenya begwire kuri andu metagwo ma MP ma MCA andu acio ni marutaga wira munene muno nigetha mathuru na magigathi gukonvince andu matura nigetha metikire kumathura ni marutaga wira munene muno andu acio wona mundu ucio kamuhe gitio tondu kuiguithia andu maguthure ariwe gatagati kando ingi no gatuika niwe waima wi muhotani ni wira munene muno urutite ma CS ni wira uriku marutaga nigetha maheo wira ucio ni magiriwo kuonania wira wao ni uriku toria MP na MCA matuonagia na president yaratuoniria ati no wahoe kuna na andu mamwe na ke wira uria heyo ni arute wira wake uria wari mu kuruta wira president mweherie tune andu mekuo andu akuruta wira mekuo tondu thina uria twinaguo tariu ministry ya transport na tigo shabia na tiatea andu aingiona matio CS etagwo ate wa ministry ya transport PS wa transport uria andu aingiona matimui no muthu utoria PS wa education andu ni mamui to ni mamuonaga agithima cukuru-ini hindi ya igeranio ni maraigua uria araria etaf tondu watho hindi ciothe mabũrũri mothe maya mothe urona tara maria tugaga ona Britain na kuria kuguthiete na mbere ni gukorwo kwina mawatho mararumirirwo tiwikira mawatho maingi ta maria twina mu Kenya ni mawatho mararumirirwo na nigetha watho rumirirwo na wathi Britain ngari yaku yahitukia speed urehagirwo mara moja koguo ndungihonoka tagikiriria ngwire mathina maria mehaha he mundu rakwira atiriri ati NTSA ni kuhitha mehithagira mundu makaiga tunyamu twa speed bacoka bakora andu 10 abweterie na hau ungionania ni rara speed no ungihitha reke tuwe farige chamagi watiriri umothe ni tura monitor your speed is being monitored na ndio anazire hitha wekiria no tugukunyita reke tuwe atiriri ungigathi ukore wehithirwo ni mundu wa NTSA agakwihithira na kamera woe namba yako uhurire tondu watho ndwitikiretie mundu ucio akorwo ihithite niko hitha mehithaga watho ni watho na nitwagirwo na ithu Kenya tukamenya mawatho tukimenya kuna mutiratwira mawatho makoragwo meho ndukanyitwo ni mundu ati ni akwihithiire ningi mundu ucio agirirwo umuone ni areonania na akwira ni uguthiaga speed ya 80 arute evidence ya gukwira speed iri oguthiaga ni gukiretie akuoni no ri wacemania na mundu akuri ni gutengerete na weto ni ukuona to gutengerete ukara hira ni mani gutengerete una na andu aigi tuonete marumirire ugakora ginya ni ekunyitetwo na twa insist ukona ni arekio ni tondu wariri watho ni rumirirwo mundu ekuhithite niki NTSA ni moi na ndreiga uguo makiiguaga ati gutiri muthigari wagiriirwo kwihithira mundu magiriirwo kuruta wira ucio hadharani no njire mundu uri wathikiriria tiga gweterera kunyitwo ni NTSA tiga gweterera kunyitwo ni borithi rumirira watho thithibiti iria itikiritio tondu ukiona ukirwo thithibitio irerwo experts ni maikarite thi na makona ati uthiete thibitio ona ngari wehure kuguru ni ukota gu control ngari yaku ni tondu we warora NTSA uyu na kamera eno iyo ngithi ngari yo ihure kuguru ni gukuraga mundu wa NTSA tukumuria ki muthigari tukumuria ki reke twitikire kurumirira watho tondu mau ikwici ciothe rona twina cio turaiga Kenya skuru no twitikire kurumirira watho wa varavara na kuoya watho wa varavara we serious ndenda kumwira ikuoni ngine twacieterera tarakadeuria ati kwe ngari cia probox toragwo ni ikwenda ngari cia mira nacio tacirumagirira watho na marori matrera matigiro ndo magiro matiga gutwaragwo utuku reke tuge ona maundu maingi ni twandikiire Ministry of Transport nikio ndiriga ndiraruta wira tondu matiratucokeria watho ona ungithima bururi maria mangi mothe meja watho ucio ni wekiritwo kurarehe siasa na andu marathi magoti-ini ngari ndito cigatiga guthii utuku wathi mabururi maria matuthiurukirio ni guthiaga ngari kaigwo veturu-ini ndathire ngeretha ngiona ati thinacara yakinya kirori mundu ni kuigaigaga haria kirori kiu gikaigwo haria no Kenyans na ni ngumwihoya Kenyans ndironire andu acio marori manyitana marathi igoti-ini maraiga o marenda kuruta wira
utukucio no tukucio niguo mitino irekika kandi turiga atiriri niki kina bata ni biashara yo yaku thukumaga kana ni mioyo ino ya andu turate Kenya tukoragwo tugite andu 3,000 mwaka o mwaka reti ni 3,000 uwiuria atiriri ungitara ona ngari yo yaku beche igikorwe thukumite ri no yote guthukuma muoyo wa mundu umwe tu wacio makuaga tukiga ati reke twikire mawatho street na mawatho maya twitikire turi a Kenya kumarumirira tondu mawatho maya ni ithui marateithia ndonire muthenya ungi tukiuga ati ngari ikiingira tauni speed ni 50 ugakora andu magithii igoti-ini makaiga turenda gutwaraga ngari tauni 100 na research iria twikite ni tuonete ati ona mundu angihitia kire tondu andu makorora meciria maingi umurige ukimwona ukiuretie maguta ukihutia mundu ucio withate chances ya mundu guthii gukwa thibitari nini muno no ngari yo yite ukerekia maguta 50 mundu ucio ngimuhutia mundu ucio ndangihona mundu ucio agakua hau koguo kiuria ni wira ucio waku ina bata kana ni mioyo twagirwo korwo tugiciria horo wayo reka ha ni torikurikia mathama itendero ni mathira ri ni urona tatu guthie tuninanite mitino togo ajira are we having any progress na jira gute reka tuge utari progress ni tio turaigwa barabara ya Chagwari ni guthondekwo thutha wa kunegena miaka iri na ni turacokia gatho no tunina mitino ino turenda muthamaki wa bururi niwe ugututeithiria tunine mitino ino amwe CS mwega wa ministry ithio turenda o atuhe CS na PS wetikira kurutithania wira na ithui we are experts tutirihagia micuki ndaturihire kindu kama uyu urari ku ndaraturiha kindu turaturaga maobici macio tugoka na tugathikiririo andu a boda ni mathikiririo ni mari mathina mao andu a matatu ni mathikiririo ni mari mathina mao twaikara thi twaria ri turiumaga na mawatho mari tumaga bururi uyu uthie na mbere no tiga guikara obici ukaimaga na mawatho maku ona nikio andu a marori maregire watho wa guthie tuko tondu makora watho wekirwo no kuru ni mekirwo ri magi na mucemanio thirikari ina bia nyingi muno boardroom ya Transcom ni nene muno moke maikare merwo mitino ihano turenda tu megucira na maime na cira muhuthu turenda mundu tukurutithania wira nake tutirenda office andu aguikaraga office tariu nie kwa macaria nie ndithiaga na ndingithie rathi gwika atia gutakira undu tungiaririria turathi kwaririria ki na maundu maria mena mo ni mawira mangi no kuru no tuheo mweke o toria turari naguo hindi ya micuki o toria turari naguo hindi ya Kamau tugakorwo ni turathi ku tugaikara thi mitino ni kunyihanyiha barabara-ini thengio muno mundu gwitwo kiarie na asante sana nendo wa gwitikira guka na makiria ni twagwa mathina mekuria rugongo makiria haria HCS na giko mutongoria wa bururi ekwiragira no maundu maingi mwahurwo ni andu ndigo ici ndugucokia ati borithi anyu borithi ya NTSA ni corrupt muno ati na manyita ngari ta ina mahitia magakwira rehe 200 borithi anyita ngari ya matatu itagio 50 ona tari ndireka haya na NTSA marugamaga mehithie tiguo ndakwira nigetha mahote gwitia mundu mbeca ni wira wao koragwo arigicira kanira ga gucaria mbeca macio ni uri ukaringi na tumariririe ucio tuma nake etagwo David Kiarie arugamagira ruhonge rwitagwo Road Safety Association of Kenya ni anyitite mi aria manyitite itemi ria kuhurana na mathina maria makiri barabara-ini no matigiriria ati ni gwathondekwo NTSA na NTSA no igo maundu maria mothe irehete andu ingĩ no marakua barabara-ini na ngwiciria kindu kiria ndanyita kiega kuma kuri mundu witwo Kiarie andu ni matie watho wa barabara ngari twarithia rire yagirire tigire ngari yaku ina insurance haria heretwo speed ndugakirie haria hacoretwo line ya yellow ri mundu cia kimicora itari ndote ni aramenya wahura kona ndugeta kumenya ngari thengi iroka yumete na mwena uriku jitagwo Njoroge wa Githĩnji bado hote gutiga tafara itu ya muthenya wa muthi ya inoro rucine ngai wa muoyo akurathime tucemania muthenya wa rucio hindi o tafarire